that mood of jubilation, in the mood of expectation, join your hands together. We bring forth mtumishi wa Mungu Bishop Sami Muthe Kamau. Glory to the Lord. Amen. Amen, amen. Nakay ito'y karede. Wow. Ndakorodera muthikabu wakwa ngiere kira haha no tha cia Ngai cinginyireire na ndiretikia ni cianginyirira. Atongoria aitu othe, our pastors na atongoria ikundi, nawe ukire Mwathani arogocwo. So ndihota kumugeithia inyuothe ukira ucio ngimuriganitie umugeithie na guoko ukimwire ukire mwaga murata. To nginya geithio ucio akunyarara geithio ucio ngi ndungimena miena yothe ndungimena miena yothe. Amen. How do you man niki matirageithania geithio ucio ngimwire smart no korwo ndanero ciugo njega kiuma kwao werute kwaragia na andu nio indo. Thank you very much. Kwa ihinda riria ri mbere yitu ria ndagika ta 45 ithiete muno 42 ningwenda kwaria ciugo na ngiaria ciugo thiku ici ni ndiretigira muno tondu he kaundu kangi ndaukitwo ni Ngai ndirarigwo kurathi atia. Ngai uyu tutungatagira ningwenda gukwira we muru na mwana wa ithe witu ni Ngai ungituika kiriga hariwe utangingira kiwago kiria mandiko moigaga ati Musa niyo imigendere ya Ngai na mirutire yake ya wira no ciana cia Isiraeli cio ciama icio ni revo igiri cia andu moe uria Ngai ekaga no ngibitagwo Musa uwe nginya formula cio ria ekaga maundu mau
tukire na gikundi kinene kanitha-ini kiaria metereire ciama no twina gikundi kinini muno kiaria mahana Musa ni moe murutere wa Ngai wa wira na mugendere wake na te uthaka na Ngai uyu ni ungi wa kumakania na formula ciake ti formula ici gikuguciriria twaragia uhoro wa Ngai mwega ngwenda gukwira uu murata wakwa Ngai ti mwega yathukaga ukimenya muthuri ucio ni murupio na kwenda gukwira itheru ahana muthikabu witu ti muthuri mwega lakini ndimwire horo wa maithu tutindana nake. He's not a good man. Gwikara na muthuri uria areta gwikara kambi ya jeshi ni ndagika yothe waigua maguthurane akuguthurite hewa ya ciake ihiahiaga na cingihurana ithia ta mwaki wa fovis no ni twarikirie kumutaukwo na ithuĩ andũ tũmũhutagia kagũagũa reke ndĩmwĩre nĩ arĩ handũ ũkĩtũmehe nyũngũ ũngĩhutia aiga mathayo mũthuri nĩ harĩ a circuit break nĩ twarĩkirie kũmenya mũgendere wake no ũngĩenda kũmenya nĩma nĩ tũmũĩ-rĩ ũria Njogu wa Gakani nĩ egũkwĩra ni ndagika yothe akigwita ciugo iria ciothe akigwa ngoro yake ikimukenia na ndagika wengi ucoke ni mundu wi wendo muingi wendo wi nginya maithori mundu ucio ti mundu kiriga onake Ngai ahana uguo. Musa akira Ngai nyonia riri waku o ta uria amwe aitu haha turahoya nyonia riri waku no ndakwira formula iria agereirio ya kuonio cio riri Ngai amunyitire agetha handu henda rwaro rwa ihiga handu hena mwatuka akimugathika hau nayo ni process number 1 ya guthie riri-ini ona by the way ndurambiriria amba gukamata na mukamatire wake ti wa itheru agacoka aretha ario nawe he kaundu gukururitie agigutwara rwaro haria ruri agacoka kugambia ka na ndenda gukwira uu hena andu ingi muno mahoroketio hau mwatuka-ini na hindi ukaigua tari shaitani tondu uria uthinikiritwo no kumbe no pati imwe ya formula ciake migendere agakuharika hau na muito ni magwa magirire makuga shaitani arotorio uyu wothe uhinyiriirie ukahana arutwo riria Jesu matigire Jesu magithiaga Jesu akenda kumakinyira akigera mai iguru mamuona ri maigire ino ni ngoma formula ingi cia Ngai ihana cia ngoma no kumbe urakuma Ngai na nduramenya murutire wa Ngai wa wira ti uthaka naguo o ati arahonia gitumumu na handu ha akomio tumumu aramba kugamba yehe na ndake ngure tondu wa tumumu no amiaka mingi arienire kinyamo kiu kuraya can you imagine wetereire uteithio kuma kwi Ngai kagamba ucio Ngai ndingietera gikorora kia muthemba ucio ni pana ni ona mundu akigucia mamira akiruga ndingire irio icio ciake ni nonsense na can you imagine no formula ya Ngai agacoka gakigambia to gikanyita ndoro o akainama agatokoya akanja gwika ta ciana gike karungo yatoka nungu kana karungo
ndoro ĩyo na no formula ya kũhonia mũndũ nĩ mũgendere akoya akajia kũmũmota maitho-inĩ make agacoka akamwĩra ndirĩkĩtie nawe ikũrũka nginya gathima-inĩ ndũgwĩthambĩra haha na ti mũhingũku hena thabarĩ nĩ egũthianga na kwanja rĩu ũndũ ũrĩa mũũru kaba rĩrĩa ataima na ndoro thaa ici nĩ mũhake ndoro na andũ othe mathiĩ makĩonaga ũrĩa ahakĩtwo ndoro no tareke ngwĩra arorete ũhonio-inĩ arorete ũhonio-inĩ no mbere yo andũ matiramuonaga na ndoro rĩu nĩahakwo nginya ndoro namba agera process ya kũgambĩrwo rĩu athiĩte aca akinya gĩthima-inĩ rĩu nĩ ethambe hĩndĩ ĩrĩa kũrĩkia ũguo noguo arĩona Ngai ũcio nĩ mwega Ngai ũcio na mũgendere mwega Musa nĩ akĩũĩ mũrutĩre wa Ngai wa wĩra na process iria ageragĩria andũ ake akĩwa account a miracle formula ĩrĩa ngwaria haha nĩ ĩmwe ya mũrutĩre wa Ngai wa wĩra na ũrĩa athondekaga kĩama athani arogocwo Zechariah chapter 3 Zechariah nĩ tondũ arĩa megũcaria mũno Zechariah waima Zechariah ũthia Maraki nĩ ibuku rĩrĩa mũico rĩa Biblia coka hau thutha nĩ ũkuona Zechariah rĩa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ rĩa Biblia kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ ibuku rĩa mũico nĩ Maraki coka thutha nĩ ũkuona Zechariah ũthiĩ mũrango wa ithatũ mũhari wa mbere ũroiga atĩrĩrĩ ningĩ aracoka aranyonia Joshua gwĩcia nĩ ngũbatara njamba tũkũhunjia nayo ũkaga rũgama aracoka aranyonia Joshua rana kũrĩa aranyonia Joshua mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene ũyũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene ũrũgamĩte haha arũngiĩ mbere ya mũraika wa Jehova nĩ hakĩrĩ mũraika nĩ tũkĩgĩa na mũraika haha ndũkĩre njamba we tũgĩe na njamba ndaihu wacira nĩ wakuhĩha mũno ona ĩno no yakuhĩha ũka we karĩkĩ kwĩna andũ agũkuhĩha ũguo haha kana nĩ process okay nake mũcukani akarũgama hau guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo nĩgetha mũgendere mũcukani rũgama mwena wa ũrĩo nĩwe kĩmunya nawe rũgama haha nake Jehova arera mũcukani atĩrĩrĩ Jehova rĩu nĩ niĩ Jehova rĩu we mũcukani ũrokũmwo nĩ Jehova haya gwandetwo ĩyo ũrogĩkũmwo we shaitani we mũcukani ũyũ ti-itherũ Jehova ũrĩa we thurĩire Jerusalemu arogũkũma ti-itherũ Jehova ũrĩa wethurĩire Jerusalemu arogũkũma githĩ mũndũ ũyũ tiwe gĩcinga gĩkũrĩtwo mwaki-inĩ githĩ mũndũ ũyũ ti gĩcinga tũrathira mbere na maandĩko tũkĩrora agatia kũinama mũno karoraga waigua ndaria githĩ gĩkĩ ti gĩcinga rĩu nĩatiga gwĩtwo Joshua rĩngĩ na rĩrĩ Joshua ũcio arehumbĩte nguo ĩrĩ magigi ndũrehe macuka macio nyonaga mũkĩhumba handũ haha kana matirĩ kuo ũmũthĩ humbĩra mũndũ ũyũ ngoi na magigi ndũrehange hĩni wĩrute kwĩbarabaria we nawe kazagere nĩ ũkamũhumba indo ina magigi agakĩrũgama hau mbere ya mũraika
arugamete mbere ya muraika uyu Biblia ngwenda gukwira urora haha Biblia kirikano gikundi ngietire Jesu no ucio retwo muraika ucio warugamite na riu ri Biblia ngiamwetire Jesu iriga muraika ucio agacoka karia uhoro wa muraika ungi na kimunya uyu uri niwe muraika ucio urarugamite mbere rugama mbere yake mungethere no saitani amwe no riku koretigira mundu uyu rugame ha mbere yake umurore thiathia hanini wakimuhure tuthi na mbere nake muraika ucio arakiariria andu aria marungie mbere yake guo kwari na andu angi bado marungie ningie na andu ukadu riu hana haroka akuhi riu oka wacira ndona ladies are not faster hena andu marugamite thiathia thutha aya ukai haha andu na mutia gwicuca aramera atiri aramera we ni urera aya tukahao mere mwaurei nguo icio imagigi mwaurei nguo ici imagigi ningi aracoka arera Joshua atiri one nindumite uthirwo ni waganu waku one ningi tumite uthirwo ona to nguo waruto ni kinya waganu na mehia maku na nigukuhumba nguo horo muharirie nguo ingi teno o iria igemetio muno kinyia hau abo kinyia hau hari undu kwenda unyite haha we urathikiriria na we uranyitura ndiroiga hingo kama tu ino ni formula imwe Ngai ahuthagira ya riria arenda gwika maundu muture-ini wa mundu ndungata ino gwitwo Joshua ni arugama mbere ya Ngai tora ithuothe tukite mbere-ini ya Ngai oka ena nguo ciina maroro ma mithemba yothe na maroro maya matiumanite na kindu kingi maroro maya maimanite na kuria guothe agerete agerire handu akigurara akigia kiroro ta giki akigera hangi akigia maroro ta maya ikara kando hanini kara mwena uria andu maroro maya rona enamo akigera hana maroro maya rona enamo akiandikwo wira handu akinyitwo kia hinya akigera handu mena arata makihura ndiru njega magitiga mamutugutania ena maroro ni arutite igongona na ndungata ya Ngai bado ni ateithitie andu tora tuhunjagiria andu goko na finally mateithika magathie magatutigania na maroro maya ni maroro mabara iria agereire na kehindire gwakire matuko make maguthie mbere ya Ngai tora ithuothe tukarugama no tutakinyite hau ri ni tukaga mbere-ini ya Ngai tukienda twikire maundu na tuoka ri kiroho tukoragwo na nguo ciurite giko ciumanite na kuria guothe tugerete wiogereire maigana maroro mari oho Kenya benjari uhoro wa maroro hanini karai hau jesi yakwa maroro macio ni arama kire ngutaurire nio arama na arama icio ciekiragwo ni tondu ni Ngai utumanite wikirwo arama icio ni ire wira bururi-ini wa roho ni ire wira bururi-ini wa roho na nikio maandiko moigaga Jesu aguuranirio ni tukamumenya tu ni undu wa irema iria ekirirwo mwiri-ini wake ni irema igatuma tumumenye koguo irema ni kibandi ni identity irema ti kindu kingi icio ugereire na hindi iria warikia gwikirwo cia kuigana toria wikiritwo cia kuigana we uraigua
arama icio nicio citumaga umenyekane. Na nikio muraika aroiga atiriri, githe uyu ti mundu umete mwaki-ini ni undu wa maria agereire. Githe giki ti gicinga agikigariura. Githe giki ti gicinga kiumite mwaki-ini. Hau ni undu wa arama icio wira ukiambiririo. Jesu agiathana akiuga mundu uyu ni arutwo nguo ici. Mwathani arogocwo. Ndĩrarĩria mũndũ wĩ nyũmba ĩno nĩ tondũ wa arama iria wĩ nacio ndathĩrĩria wĩra wambĩrĩrio ũmũthĩ. Kwĩna andũ tũtarĩ tũranyitana wega. Hena andũ tũtarĩ tũranyitana wega. Formula ĩno ya Ngai ya gwĩkĩrwo irema, we wĩna cigana, mũigana wa irema noguo mũigana wa ũrĩa ũngĩririkanwo. Maandĩko mariga tondũ nĩ ngoya kĩeha kĩanyu, mũigana wa kĩeha niguo ngagarũra. Can you imagine? Akareka wambe ũgĩe na kĩeha kĩambe kĩihũre mbakũri acoke akĩoe akĩgarũre mũigana wa kĩeha-rĩ aũtue gĩkeno. Ngai arokũgarũrĩra, Ngai arokũgarũrĩra, Ngai arokũgarũrĩra mũigana wa kĩeha-rĩ. Can you imagine? Ati Ngai oyaga kĩeha kumbe niwe wetĩkĩririe gĩũke. No mũgendere, no mũrutĩre wa wĩra, nĩ mũrutĩre wa wĩra. Can you imagine arama ici arama nĩ identity nĩcio iratũma atuĩke nĩetĩkĩrĩka mbere ya Ngai kũrutĩrwo wĩra. Tore we ũrathikĩrĩria ũmũthĩ wĩkĩtwo maigana, wonetio ruo rũkinyĩte ha. Githĩ Ngai araharagire gĩthomo ta kĩa ũmũthĩ getha tũke mbere yake? Hana wa Elikana ndaraihũrĩtie mbakũri, ndaraihũrĩtie gĩkombe kĩa ruo rwagomanire ibada imwe ta ũrĩa ruo rwa mũndũ rũkũgomana ibada-inĩ ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Ibada icio ingĩ nĩokaga ũndũ gũtirĩ wahanĩkĩte, no Ngai nĩetereire akaihũria maithori harĩa mabatiĩ gũkinya. Athikĩrĩria, arama ici arama nĩcio cia gũtũma mũndũ ũyũ agataũkĩka akamenya gũkinyanĩrĩra ona athiĩ mbere yao gĩtĩ kĩa ũthamaki. Gũtirarorwo mũigana wa mahoya, kũrarorwo mũigana wa arama, kũrarorwo nguraro. Mũndũ ũyũ aramenyekana nĩ mũjeshi na nguraro iria ekĩrĩtwo. Ti kũhoya mũno. Okay. Na nĩkĩo gũkora kũrĩ andũ ahoi mũno no methutha mũno. Nĩ andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku biũ. Tondũ nĩngwenda gũkwĩra ũmũthĩ, my brothers and my sisters, andũ arĩa metagwo ahoi me level ya ciana. Mwana nowe ugaga nipe, mwana nowe ũtũragĩga nipe, na warega kũmũne akarĩra na tigi yake nĩko muma wa muma anaanza kulia. Niwe mũndũ ũrĩa ũtindaga akiuga na nipe, mwana nowe ũtindaga akĩhoya. No mũndũ mũgima nĩ gwĩtia yetagia. Na nĩkĩo maandĩko maroiga nginya rĩu mũtirĩ mũraheo tondũ mũtirĩ mũretia. Ti kũhoya, ona rĩu mũtirĩ mũraheo tondũ mũtirĩ mũretia. No gũtinda nipe. He mũndũ gwĩtwo mũfarisayo athire mbere ya Ngai nake mwĩtia mbia cia igoti agĩikara harĩa thutha. Maandĩko marauga mwĩtia mbia cia igoti we ndatirie onake, aikarire harĩa ainamĩte o gũtambũra presence ya Ngai. Nake mũfarisayo akĩrũgama harĩa mbere akĩhoya mahoya marĩ maraihu mũno, mahoya mahanaga mũhĩndo. No ndakwĩra ũũ, makiuma hau
Uri otanaria. Ne wathire etikirikite. Gukira uyu watinda akiuga nipe. Nipe. Oh, dinaiga andu matigacoka guthi mahoya-ini. Cenjia formula ya mahoya. Ingira hari maandiko mariga boldly approach the mercy seat and obtain mercy. Na ushamba tina kurira. Na ushamba thie gite-ini kia uthamaki wigire kuma gite-ini kiu. Mwathani arogocwo. Ni twacenjia muhoere. Ithuĩ twĩ ciana cia mũthamaki nĩ tũĩ baba nĩwe mwene indo. Nĩ kũingĩra na gwĩtia mwanake ũrĩa warĩ mũnini athira kĩra baba nengera indo iria ci ciakwa ithe no kũmũnĩa mũneire. No hena ũngĩ watũraga hau ahana ndongomothi na nĩwe mũkũrũ na ndamũkagĩra why mũrutĩra wa Ngai wa wĩra ti ũguo wĩciragia. Arama ici urona mundu uyu ekiritwo nicio ciatuma aqualify kurutirwo wira ni mwathani uyu uraiga ndathandu aya murute mundu uyu nguo ici nacio ciena giko ni cia muqualify thia kuingira muture-ini wina riri. Ndariria mundu wi githomo-ini giki ona akorwo ni kurumu warumirwo ni maituguo ona akorwo ni kirumi kia guka wanyu ona akorwo ni arata matigire makurunda biashara ciaku ikihara ona wakorwo ni gutirikwo watirikirwo ona akorwo ni muthuri wa guteire kana mutumia nguraro ciothe wina cio ona wakorwo wekirwo atia tareke ngwire icio irogo qualify iria githomo-ini giki gutonya muturire-ini wina riri. Bwana asifiwe sana. Hari kindu ndendo nyite ni tugutura na andu ingi muno kanitha mataka move nginya iji imwe niguo tumahoeire niguo tumariirie no matika move. Why? Matire maraingira kuri kumenya mugendere na murutire wa Ngai wa wira. Giki ni gicika kiumete mwaki-ini. Reke ngwire kaundu hindi iria urathiga waru ndunungaga wega na we nowe wiguaga ni mwithi we urathiga no hindi iria ukuhagira mwaki-ini irio icio cietaga nginya neighbor. Mburi ndinungaga choma kiuguo inungaga rurua ndenungaga choma kiugo nekinyagia na ndenungaga choma buciri iyo no nyama na ndenungaga wana muno inungaga kuboeka ona ndiriri mwega no na mahumau matonderetwo he tukimamiria ri mekunungaga wana urupio uria gicoi-ini gukwira muruki muru no kinyaria nyama icio cirecoka itwaro haria he mwaki ciarokio mai-ini ikigagirirwo riko. Ndenda gukwira neighbor matikui ni urathinja no riria wacigirira mwaki-ini nginya nyoni cia riera-ini niimenyaga kwi nyama ndirariria mundu ukoretwo ewe mwaki-ini mwaki ucio ndurari wa gukunina ni wa gutuma muruke waku uthie muruke waku utambe ndatagathira muturire waku wa kimbeca ucio cinetwo ni mwaki urwambia gutamba urwambia guthie haraya. Can you imagine? Hindi nyama buciri yonekanago iri uthaka ukamiriria no ndungimiria nginyagia hindi iria owe wamiriria urioya uthie nayo umiigirire mwaki-ini hindi iyo noguo nyama iyo yagera mwaki-ini irituika kindu kiraguciriria
ĩrĩtuĩka kĩndũ kĩratũma andũ makuhĩrĩrie handũ harahĩhio nyama nginya kũngũrũ nginya ngui cia itũũra nĩ ciguaga he mũrukĩ he mũrukĩ ndĩrarĩria mũndũ ũkoretwo mwaki-inĩ ndanyita thĩ yaku ya kĩroho kũrĩa guothe mũigĩrĩirwo mwaki-inĩ wakorwo nĩ kĩhiko gĩaku kĩ mwaki-inĩ ndanyita bũrũri ũcio wa kĩroho ndatambũrũkia wega waku ũrohunja thĩ yothe wakorwo nĩ biacara ĩ mwaki-inĩ ndĩrarĩa mwaki ndũrarĩ wa gũkũnina ũrarĩ the final process ya gũtũma we ũnunge wega haya ũracoka gũgakũma Ngai ũkaiga ndakũma ngoma ĩno ĩracina ũtũũro wakwa na hĩndĩ ĩyo nĩ branding ĩrathiĩ na mbere reke ngwĩre kaũndũ Shadrach, Meshach na Abednego matiagĩte na ngumo moĩkaine tu hau Paris-inĩ atĩ kũrĩ njamba ihoyaga no nĩguo thĩ yothe ĩmamenye mwaki wa mbigũ kĩng'ang'a-inĩ makĩohwo no process manyitwo rĩ makĩohwo magĩthaywo wega mwaki ũkĩharĩrio maita mũgwanja njamba icio cianyitwo igĩikio kũu mwaki-inĩ reke ngwĩre mũndũ ũrĩa ũgwĩtagwo mũraika ũrĩa andũ othe meroreire makiuga andũ arĩa tũikirie kũrĩa maima no ena ũngĩ wĩna riri makĩria wĩ gatagatĩ kao Ngai ndegũkĩte menja ya mwaki no rĩrĩa matonyire thĩinĩ wa mwaki that was the final process Ngai akĩonekana ndĩrarĩria mũndũ wĩ mwaki-inĩ Ngai aronekana gĩkĩro-inĩ kĩu rĩu I'm trying to drive a point home Musa ekũrĩa Misiri nĩ tũĩ process ĩrĩa yothe agereire mwanake ũyũ arererwo kũndũ gũtarĩ kwao arerwo akĩmenyaga ũrogi wothe wa Misiri in fact Firaũni ũrĩa warĩ gĩtĩ-inĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ na mwana wa kahĩĩ arĩ na wa kairĩtu onĩrĩ koguo akĩakuire gũtirĩ na wa kũmũgaya na mũirĩtu nĩeyonera kana karerwo gature inagwo gagatũkia guka wao athikĩria haha tathuka yua neighbor mwĩre nĩ waigua we gature inagwo gagatũkia guka wao koguo maandĩko maraiga na Musa agĩbundithio na kĩrĩra gĩothe kĩa Misiri na pati ĩrĩa nene PhD ĩrĩa nene ya Misiri nĩ ya gũkorwo wĩ mũrogi Musa arĩ mũrogi he was a dangerous person gũthaka na Musa atĩ njamba ĩyo ndarĩ njega gũthaka nayo Moses was a disaster Musa akorire mũthigari wa Misiri akĩhũra Mũisiraeli maandĩko maraiga ona ti kũmũgũtha history ĩraiga ti kũmũgũtha ũrĩa maandĩko moigaga atĩ amũhũrie kobi history ĩraiga etire huho kuma kona-inĩ ciumaga huho igĩũka ikĩmũthika mũthigari ũcio akĩmũthika mathiko permanent ti gũthaka na mũrogi ũcio mũndũ ũrahota kuoya mũthanga akawoya kuma mĩena yothe agathikania mũndũ he's a dangerous person nĩjane Moses was a witch njamba ĩyo ti gũthaka nayo na nĩkĩo Ngai nĩguo ahote kũgarũra njamba ĩno rĩrĩa yorire tondũ nĩ practice ũrogi wa Misiri na njĩra igũrũ akĩũra tondũ nĩ oraga mũthigari werũ-inĩ Ngai nĩguo amũhe rĩtana rĩa gũcoka kũrĩa okire mwaki
Niamenyaga njamba ĩno ndiaragerio tu na kanua. Ĩno nĩ njamba njũru tiga gũthaka nayo. Ĩno nĩ njamba ndũrĩ-inĩ wĩra. Ndiarĩ itherũ reke ngwĩre. Ũyũ no arĩ irio na cai nĩ ciorogi. Ngai akwaragĩria na language ĩrĩa ũngĩigua. Mwathani arogocwo. No gũkorwo Ngai nĩ gũkwarĩria arakwarĩria we na mau ũragerera thĩinĩ kĩhinga na gĩtirahĩa. Ũyũ nĩ ũrogi gũkĩrĩte ũrĩa njoĩ. Orona nginya Ngai ndarĩ aramwarĩria. Ngai arareka njamba yũke ĩyonere. Ona nĩwe wamũũria atĩrĩrĩ, nĩwe ũmwathi wakwa. Nĩ Musa ũroria, nĩwe mũnene wakwa ũreka ũũ. Ona ti Ngai ũramwĩra Musa, Musa hasa ati ati Moses no ũyũ eko ũyũ nĩ mũnene. No ũyũ mũru ũguo. No ũyũ mũru ũguo. Mwathani arogocwo. No korwo nĩ mwĩtĩo waku wanatũma Ngai oke akuonie mũtugutanĩrie rĩ gũkũringithia ndũgũcoka gwĩtĩĩra andũ rĩngĩ. Aragũtindia thĩ. Nĩ watindio nĩ Ngai thĩ. Nĩ anandindia. Mũthuri ũcio ndĩmũria ti mũndũ mwega. Anandindia thĩ gũndugutania andũ meroreire. Nginya ngatigwo ngĩrwo na ndirerwo Mwathani agocwo mũthee. Gerago wĩ mwega mũthee. Hau itũra ũkahĩnja ũkahanaga tarĩ gũthiũrũrũka. Hena andũ manjĩria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe. Ndaikaraga Riverside Estate harĩa thutha Red Nova. Ngĩringa thĩ. Gĩũka ũikaraga haha Kĩamũmbi. Ngiuma nyũmba ndarĩ haha ngiri 24. Gĩũka ũikaraga nyũmba ndarĩ haha ngiri na 5. Katarĩ kũringithanio. Mũthuri ũcio no agũtua kibogoyo na ngundi ciake itirĩ itherũ. Na tareke ngwĩre. Hena andũ twagĩire ndũgũ hau. Amwe nginya tondũ nĩ ndararagĩra nĩ manjethagĩra ũrĩa mekũndehera gĩa kũrĩa. Andũ nĩ mareyũria atĩrĩrĩ kaĩ andũ aku marĩ kwa gũkũrugĩra. Ona nĩ mahũrĩte werũ. Matigĩikara na ngoma ya mũthemba ũcio. Na ndĩrona kĩndũ kĩũru ta Ngai agũkinyĩtie harĩa Jesũ amũririe. Kaĩ baba ũndiganĩirie. Akoragwo hau ahũrĩte gĩthugu. Atakorwo andũ hanene. Akoragwo ndungĩte hau ũguo akwĩroreire wĩtugutanie. Ũkiugaga Eroi, onaiga Eri. Weina. Ndĩrenda gũkwĩra ũũ, he manjĩria atĩrĩrĩ, tũkuonete tarĩ gũkoroka. No wĩra wa ma nĩ gũthiĩ niĩ ndathiaga. He kĩnyatha kĩho ndekĩraga kĩahana kĩrinda. Manyatha meho marĩ mbagĩ. Nĩ mahana marinda na rĩu nĩ ta tũmĩtĩ nĩ ta njane aharũkĩte hau. Nĩ ta njane aharũkĩte hau. Rĩu rĩ maigaga nĩ gũka twatinda tũgwetereire. Rĩa mũico tũrĩa wahurĩria tondũ tũkuonaga nĩ gũkoroka. Nĩ gũtindĩkĩrĩrio. No tareke ngwĩre. No formula ya Ngai ya gũkũgereria mwaki-inĩ. Na kũgereria mwaki-inĩ ndĩrenda gũkwĩra ũũ ndagagũcokia hau ĩ. Ndĩrarĩria mũndũ ũgereire mwaki-inĩ ũmũthĩ. Ona wakorwo nĩ maũndũ marĩkũ ũragerera. O harĩa hothe ũragera mwaki nĩ Ngai ũnditamainaga nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Ĩtĩkĩra mwaki ũcio. Ĩtĩkĩra gũqualify ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Atĩ gĩtanda gĩaku ona kĩngĩarwo kwa ngoma nĩ ũkoragwo heanĩte rũtha kĩarwo. Nĩ ũkoragwo heanĩte rũtha kĩarwo nĩguo akuonie ona kuo nĩ njũkaga. Ngai nĩ okaga nginya kũu kwa ngoma. Na ti gũcoka gũtarau andũ atĩ tondũ nĩ wamwona maikaraga style fulani ya mũtũrĩre. Ti akuga atĩ mũndũ ũcio nĩ mwendia wa mbaa. Wendo mwandĩke gwaku. Ngai nĩwe mwandĩkithĩtie kũu. Ona Ngai nĩwe wonire mũrũwe nĩ akũragwo nĩ Herode. Akĩona handũ ha mũrũwe oragwo nĩ Herode. Erie nyina na ithe muoei mũikũrũke Misiri. Mũthiĩ kwa hoi mĩhianano. Mwambe mũikare kuo.
nginyagia kimera kia uruge gathira ni ndio niguo ngacoka ndimugire ndimucokie kwanyu kiumbe. Kwina andu mahithitwo Misiri, lifestyle ria maraikara ti maundu mangigukenia we ona matihana kanitha, no gukorwo ni Ngai ukurithite kuo kimera kia uru gikathenga. Tiga guthii ukigagira andu tubiru ukimanyararaga ati tondu wa kiria maragerera waya gukorwo ni Ngai uraruta mahetia. Ohanaga Marieli erire athuri akuria Jerusalemu, andu aya mwanyita muhure aya ni tondu wa kuhutia Kristo, mwahota kuhura aya muhure Ngai nake Ngai amuhure. Tiganai nao. Ni kurari na angi maretagwo Theuda marokire marathie tukimonaga orona aya wakorwo mwaki wao ni wama ni ugutura, wakorwo ni wa maheni no uguthira. Wirute kurekaga andu magere through the process. Orona we witekire hau ukoragwo ona korwo we muruti wa wira thiini wa nyumba kwa mundu, ona wakorwo rutaga gicoro kwa mundu, go through the process. Go through the process. Mwathani arogoco no ukorwo utwaritwo hau uturaino kiria ugatwika. Ngai agigutwara hakuhi na kindu kana na mundu wiurie ndikenda gugubundithia hau, tondu no korwo enda gwakwihoka thutha ucio. No kinyagia Daudi angiagirirwo oke akunye ngita, Ngai formula ya gwita Daudi Paris ya mbere yari guingata daimono. Ndokite wira ungi ni gukunyaga ngita, ngoma ciaharukaga Saulu igathonga, na nginya ngoma iria ni Ngai wabangite ciukage. Maandiko mariga ngoma thuku yoimaga kwi Ngai igatonyaga Saulu, ni Ngai wabangite ngoma etonyage getha mwanake umwe uragirwo agirwo na haria oke ikare haha o hindi ndo akunya ngitari uyu arekio ni ngoma ri nake guku ni arona uria guikaragwo na uria wira urutagwo, tondu muthenya umwe thutha uyu ri niwe ugakorwo nyumba iyo. Mwathani arogocwo okuria guothe wandikitwo we Ngai agutwarite hau hakuhi getha ukahokerwo indo ta icio. Ndirariria mundu wi nyumba ino we kiria giothe gikoretwo gikuhinga kirotwika mwaki wa gugukworifaithia kwamukira o ta icio. Mwathani arogocwo wirute kwihokekaga haria uri, ona akorwo wi kuu na kwina nyingi wihokeirwo nini wihokeke, ni tondu we ndui ni training ground wi thiini wayo. Reke njoke haria he maandiko ngwire atiriri, mwaki niguo wa gugukworifaithia, niguo the final stage wa mundu wothe mwikire arama cia muturire. Nguraro icio ti cia gukunina, na wenda gwitikia tigia cia gukunina ri nituthome thiini ibuku ria Galatia. Before thomete Galatia please, iyo ni gutuma tumukane tuthie Akorintho wa keri mutugatiri ni tugucoka tuthie hau ha Galatia 6 uo migio menyitete ku Akorintho wa keri 11 muhari wa 25 tuguthie kinya gwa ikinya tuone arama ici we menaga we ni tondu wa maria wagereirio ni nguraro cia kuria wahuthirirwo uru angi okire wekirwo maundu maku makiharagana. It was the process, yari part ya the process. Verse 25. Okay. Danahoro na thaju gatatu. We ni uguthoma maandiko tari maandiko. Danahoro na thaju ndio ikiki we danahoro ndio maita danekiro tabara dekirirwo hakwa gate-ini na ndaimite kuhunjia conference
nginya ngiwa kanitha kau ona ingigetwo kau ndikawacoka twekerirwo haro ndanahũrwo thanju gatatũ. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ araruta wĩra wa nguraro ciake, nguraro gatatũ. Ndanakwĩra atĩ hũrĩtwo rĩmwe, ndanaigua mbere ya andũ ngarutwo nguo ngekĩrwo nĩ tondũ tu wa kũhunjia Kristo, ngakamatwo rĩngĩ ngatwarwo mbere ya athuri makaiga nĩ njibi rĩngĩ, akahũrwo maita. Na ngĩhũrwo na mahiga rĩmwe, ahũrirwo nĩ mob justice kũndũ gwetagwo Listra, makĩigua ciugo iria mwatũhe nĩ ciatũtheca mũno, makĩoya ngomongo makĩmũhũra. Ona matigĩte nĩ akuo, history ĩrauga arutwo wenzake nĩo mamũthiũrũrũkĩirie makĩinaga njamba ĩgĩũkĩra ĩkĩribariba na ĩgĩthiĩ na mbere na rũgendo. Iria-inĩ marikabu iria ciandwaraga ciehire gatatũ, kwĩhande kuo ciathũkangire. Ngari ũgakora atĩrĩrĩ ũrathiaga na ngari njega nĩ ciatahwo ciothe, ndũrĩ nginya na kĩndũ gĩa gũgũkuaga. Marikabu, na nĩ marikabu nĩ yarĩ Misiri yarĩ ya goro hĩndĩ ĩyo, cia njamba ĩno ciathirire maita. Ũkoya ũkarutwo ngari-inĩ ũgatugutanio hau, makona indo ciao makahũra werũ maita matatũ. We ũtahĩtwo maigana we na ũtũraga ũnyite Ngai, nĩ part of the process. Wĩkĩrwo harama. na kwĩ hĩndĩ ndaraire iria-inĩ. Thikĩrĩria hau, kwĩ hĩndĩ ndaraire iria-inĩ. Can you imagine iria na ũrĩa rĩkoragwo rĩ freezing. Na ngĩroka gũtinda kuo. Ona to kũrararire iria-inĩ, nĩ nginya kũrara na gũtinda mũthenya ũyũ ũngĩ. Na nĩ ũĩ iria ũrĩa rĩ ihehu, Ngai akanyita akamũruta marikabu-inĩ ĩgathira, akamũtindia iria-inĩ, na nĩ ndungata yake. Mũcoke mũnjĩre mũthenya ũyũ nĩ mwega. Na ndĩmũririe rĩngĩ, waga kũmenya mũrutĩre wake wa wĩra egũkũhĩnga tu. Na nĩkĩo Jesũ eraga arutwo ake, gũkĩra nĩ mũndũ ũrĩa ũtakona ũndũ wa kũhĩngwo thĩinĩ wakwa. Tondũ andũ aingĩ nĩ mahĩngĩtwo nĩ Ngai matekũmenya mũrutĩre wake wa wĩra. Ndanathiĩ ng'endo nyingĩ, na nĩ kaingĩ ndanona ũgwati ngĩringa njũĩ. Nĩ kaingĩ ti rĩmwe. Na ũgwati wa atunyani, mũkahũra ndiru na andũ magakũrũgia, acio nĩ atunyani kana ahũri ngeta. Andũ arĩa matunyaga andũ biũ, Ngai akareka magũkore, magagũkuĩra kangotore gakugo. nĩwĩriga gũtahwo. Na ũgwati wa andũ a rũrĩrĩ rwitũ, nginya andũ a rũrĩrĩ, nginya athuri thai, nginya wandandara mũthia hau kamweretho, andũ a rũrĩrĩ. Ndũranyarirwo nĩ ndũrĩrĩ ingĩ, nĩ andũ acio mũraria rũthiomi mwaiguana magakuonia ruo. Na Facebook na Twitter Messenger. na ũgwati wa andũ matarĩ Ayahudi, na ngakĩona ũgwati matũũra-inĩ, itũũra rĩu rĩanyu, ona werũ-inĩ, ona iria-inĩ, ona ningĩ ũgwati wa andũ arĩa mahenanagia atĩ nĩ ariũ a ithe witũ. Can you imagine? Tia gũthaka, no na nginya ũcio mũriganĩtie nake hau, Ngai no amũhũthĩre gũkuonia ũgwati. Nocio nĩguo ũgwati, na kĩrĩa gĩatũma Ngai athome maya mangĩ mothe arigia na kĩu, tondũ kĩu nĩkĩo the most dangerous. Ũgwati wa andũ atũthomaga nao, ndũrĩ ũcio ũngĩ mũriganĩtie, no kaĩ ti wei, no anga nĩwe, no anga nĩwe, ũgakora kwĩna andũ anga nĩwe
no nä å rä a moiganätie sande tie arä a mokire å må thä tio mekaga mä tugo ä yo arä a mokire å må thä na ndakwä ra nä o ä harä a thä må no tondå nä o the most dangerous andå aya twä tanaga ariå na arä aithe witå aya muaga bwana sifiwe nä kwä njä raga maå ndå mau we njä ra må thea wä mwega nä ngå iganä ra no aigire bwana sifiwe nä ngaithi na no korwo nä ndarä ire thä ndwamba å njikie cia mandondo haha no korwo ndaire iria-inä na ndatinda can you imagine no coka å tinde å kä njä ra bwana sifiwe atä na ndarega kå ruta wå ira nä ndagå ire ngä gwakå na no korwo ndä må ringithanie no gathondekwo matatå na ngathondekwo maita thiri må tugutanä rie na ngai hä ndä o no akwä roreire å gä tugutanio tareke ngwä re ariå a ithe witå nä o makona tå hiå tå rä a tå cine wega ngå kå ä ngä akanyire matumbä må no yanyitagwo gwaikio rå hiå riko må kanye å rä a tondå wa kåraiha ä gacinwo wega matumbä gå ikarania namo na thayå mwaki noguo ndawa å cio kanyaga matumbä twahoya andå arä a makona må kanya må nene kanitha å yå nä twamanyita kä roho nä twamakinyanga wega twaikia rå hiå mwaki-inä wa roho twanyita tå nua tå u twao twacina wega ikara na kang'ure kau rä u ona kahe må ndå å ngä kanya nä kanua kararä karaihu må no thina wa Isaya ndwarä kä ndå kä ngä ona må nabii thina warä kanua mũraika agĩtũmwo akĩrona ndũkamwarĩrie we wathiĩ thiĩ ũnyite njamba ĩyo wega ũnyite mũnithi ũcio wayo woe ikara ihiũ piũ ũmĩigĩre kanua wega nĩ gũkiria mũcene ũguo nĩguo tũroiga andũ arĩa macokete kũmocia andũ kanitha-inĩ o kũrĩa guothe marĩ nĩ twanyita mĩkanye yao tuoya gĩcinga twacina mĩniũrũ yao before kanua kau kahonete nĩ tũgũkorwo na thayũ wĩra nĩ kanua mũira kanua kau kahonete mũrimũ wa mũngai nĩ tũgũkorwo tuona thayũ tondũ kwĩna andũ macokete kũruta wĩra wa gũthũkia arĩa angĩ ngoro na mĩcene ũraroga kwa nyina wa ng'ania ũkũringaringa mĩrango nyina wa ng'ania ici nĩ hiũ na nĩwe iracina ici nĩ hiũ akamũria irĩkũ kahũra marinda araikara thĩ na ndakwĩra andũ acio mũcene makorwo mekĩrĩte nguo nyingĩ ngai mangĩanjia kũrutwo ĩmwe no wambie wĩra wa gĩkomba andũ acio mekanua kaingĩ makorwo na nguo nyingĩ mũno ara ũcio mũriganĩtie rore na cigana makoragwo makĩigua heho kwĩna riũa andũ a mũcene makorwo na heho nginya kwĩna riũa makorwo na tũmithi twĩrĩ tũmithi nĩ tũtũire dispensation ĩno nĩ kũrĩ tũmithi andũ a mũcene no marĩ tũmithi tareke ngwĩre ndeto iria mekwaria mekũrutia rũcinĩ akamwĩra nyumagaria magakinya ngĩti-inĩ makarũgama hau ningĩ mathaa merĩ na nĩ kumagaria kumagaragio makiga hĩ thaa thita nĩ ciakinya thaa mũgwanja ciakinya ĩ tũtangĩcoka twambe tũruge ranji ningĩ makawacoka maikaikarĩte
ningia kaja mariumagarania maritigana ni anduma ni andu a mucene acio nio mathukitie ri ithe witu makaigata buratha iria njega kanitha-ini na ngoma icio cia andu ikoragwo ciake ni caitani ciguthago iri etamocete iri igite na riri wega hau no citumagwo ngoma icio no twahoya githomo giki ngoma icio irotoma andu a mucene marotoma tero cio ngimuriganitie na ndukandehagire mucene we reke ngũhe formula njega waigua mũndũ ũkũrehera mucene wa mũthikabu waku wa mũtungatĩri wa mũthuri guo mwĩre karibu sana nyina wa karoci ikarathi hau no mũhe gĩtĩ kĩrĩa kĩrorete harĩa mũrango rĩ ũhingũre mũrango wahingũra mũrango thiĩ wĩkĩre turaki thiĩ hau nja wanjie jogging na wĩke ma press up ũkĩnorogoraga coke uge Ngai nyitĩrĩra ndigeke ũrĩa ndekire na gũkũ kamandũra ũrĩa wĩ nyũmba nĩekwĩyũria atĩrĩ kekiri atĩa ndenda gũkwĩra ũcio ndegũgweterera no nginya hũre werũ nathia orĩte ũmwĩre ngakuona rĩngĩ gũkũ na mũcene nĩngagũthondeka nĩngagũthondeka wathani arogocwo arama nĩyo kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga tuoya moko igũrũ Ngai agatofautisha arĩa magereire nguraro-inĩ na arĩa marahoya tondũ wa merirĩria ma mwĩrĩ nĩ tondũ wa arama iria wĩ nacio igũrũ nĩ rĩrĩ gwĩtĩkaga Ngai erire arumire Kaini akĩmwĩra gũtũra ũrũraga na ndũgakindĩria Kaini akĩmwĩra nĩ wanuma mũno na arĩa marĩcemanagia na niĩ no kũnjũraga marĩnjũragaga Ngai akĩmũnyita maandĩko baraiga akĩmwĩkĩra arama na akiuga ũrĩa wothe ũrĩcemanagia na Kaini ecirie kũmũraga ndakahota nĩ ũndũ wa kĩ arama arama ingĩ twĩkĩrĩtwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa arĩa moraganaga mangĩrĩ gũtũraga thĩ ya kĩroho twetĩka gũkamenyekanaga na arama Rahabu mũmaraya erirwo ĩkĩra arama ndirica-inĩ nĩguo oragani tuoka kũnina itũra rĩrĩ tuona arama tũtikanina nyũmba yanyu na arĩa marĩ kuo wĩkĩrĩtwo arama cigana mwĩrĩ-inĩ wĩkĩrĩtwo arama cigana gwaku mũciĩ biacara yaku ĩkĩrĩtwo arama ĩhana atĩa no korwo nĩ formula ya Ngai ya gũtigĩrĩra ya mathinanaga matigũkũninĩra mwathani arogocwo Ngai agĩathana akiuga mũndũ ũyũ nĩ arutwo ũkaiha rĩu Wachira we nĩ kĩmunya wĩra waku nĩ kwĩrorera we tathiathia na hau aya rorai mũndũ ũyũ ambi kũmũruta nguo icio njũru icio cihũrĩte madoadoa wĩra nĩ warĩka wa the process nĩ tondũ nĩ a blood from fire rĩu kĩoya igue ĩngĩ njega oyo mũndũ ainamaga akaiga ĩyo thĩ o hena ĩngĩ bas ĩyo iga kando mũhumbe ĩngĩ njega andũ mũgũruta kwĩribariba nĩ andũ marakũruta nguo yes na nĩ gwathomagwo rutai mũndũ ũyũ nguo icio mũmũhumbe ingĩ njega na githĩ mũtirona mũndũ ũcio nĩ agĩa riri tareke ngwĩre ndanyita thĩinĩ wa bũrũri wa kĩroho maũndũ maku mothe andũ arĩa othe Ngai abangĩte nĩo mabatiĩ gũkuhĩrĩria makũrutĩre wĩra aromarehe mũtũrĩre-inĩ waku aromekĩra mũrigo wa gũkũruta maũndũ mothe marĩa megĩko me mũtũrĩre-inĩ waku ndaheria biacara ĩyo yaku ũmũthĩ ĩroehererio gĩko ĩroumbwo nguo ĩngĩ na riri ĩroumbwo gĩtĩo in the name of Jesus kumbe ti kũninwo ũraninagwo Agalatia 3:17 3:17
Atiri. Thank you, karaithe. Atiri. Kuma riu mundu o wothe ni atige kundanga. Thikiriria riu. Wikurikia kumenya ni uri arama. Ni uri arama. Wikiritwo, you've gone through hell and fire. Ni ugereire maundu maria metagwo maruo na gucinwo. Ruhaniho utwaragwo page stage wengi ya kugo. Amure. Atiri. Kuma riu mundu o wothe ni atige kundanga. Kuma riu. Ugathomaga maandiko uri o thiini wa roho to ngatheti. We muthikiria mwende. Atiri. Kuma riu. Noguo niguo turaiga bururi-ini wa kiroho umuthi. Na wa kimbeca umuthi. Wa kimucii umuthi. Atiri. Ndwire ucio ngi atiri. Atiri ni mundu uriga atiri tathikiririe yendenda kuga. Atiri kuma riu. Kuma riu kimbeca. Kuma riu kiuturo. Kuma riu kibiacara. Nikugena mundu we. Kuma riu. Iyo ni ofisi iria ndirenda tutonye ithuothe. Neo tugutonya na demonstration. Guti uhoro wa guthaka. Ni tugereire ruo-ini. Riu ni habataraga Ngai oke amuranie. Tondu riu ni kuma riu. Ni hakwa. That is personal to me. Kuma riu. Kuma riu. Murogi wothe. Murata wothe. Muciari wothe. Brother yothe. Onako ni guciaranirwo. Onaka tuticiaranirwo nginya murata. Kuma riu. Mundu wothe. Mundu wothe. Nginya aria mehingaga niguo ndigathereme. Makambataga rugu katoroni kuniri makata. Kuma riu. Mundu o wothe ni atige kundanga. I wish kwina andu aria tatu haha manginyita ndeto ĩyo. Ate kuma riu ni ndacora raini. Mundu wothe ona akorwo erukagwo mwaki, ona akorwo imaga ndogo, mundu wothe ndacoke kundanga. Niki kiratumagia uguo? Amu nejikaraga njoretwo njoro cia Jesu mwiri-ini wakwa. Oh God. For I bear the marks. Nisio the identity. I bear the marks. Dena arama. Natakuna dena aramare. Inywa rogiara. Mutire na roza. Rwakondaga. Na todo dena aramare. Inywa rogiara. Mutire na roza. Rwakondaga. Na todo dena aramare. Inywe mozoire. Mutire na roza. I put you on notice. Nobody should stress me out anymore. From now on, let no one cause me trouble. For I bear the marks. I bear the marks. Ugethie kuhutio, ukaruta kibande giaku, warugama mbere ya Ngai, ukoiga githe haha ndiagurarire. Riria ndahurirwo ndena ni undu waku, ukamurutira kibande akaiga mundu ucio. Mundu ucio. Wewe na arama cigana. Tareke ngwire. Macio wageragira. Ni gibande waheagwo. Reke ngwaririe riu. ATM ĩ moko ti mbeca. Aca ti mbeca. Visa card ĩyo ti mbia. No ĩrĩ mbindwo mĩingĩrie handũ. No na wamĩingĩria ti mbeca. Nginya ũrĩ kanya. Ũmĩre. Kile urenda ikurutire. Mbia igatahikwo. Tareke ngwire. Arama icio ni ATM. No nginyagia riu tukimitware mbere ya Ngai. For
For I bear the marks. Ukaruta ugatwara mbere ya Ngai ukegira arama ticio cia gukunina ciare cia gukuheithia kuheo mbere ya Ngai. Na nikio Joshua mbere ya Ngai ni tondu wa arama Jesu agiathana. Muraika uyu ni Jesu urathana ati mundu uyu ni giciga kiumete mwaki-ini ni undu wa arama ici ni aheo kina, ni aheo kina, ni aheo kina, ni aheo kina. We urajigua rugama hau uri. From now, let no one, for I bear the marks, for I bear the marks, I bear the marks, I bear the marks, for I bear the marks. What yani? For I bear the marks. We na arama cigana we tutana cora-inĩ ũya. From now, let no man cause me trouble. Nĩ mũramenyerete kũhoyaga mũkanunda, no kuma rĩu mũndũ wothe acio manyendagira ũru mandogaga, acio maharaganagĩria biacara ciakwa, from now, acio matendaga kuona gwakwa kwĩ thayũ, from now, let no man, let no witch. Baria moko maku mbere ya Mwathani mwere. I am ready for the next phase. I've gone through fire. Nigereire mwaki-ini. I've gone through fire. Nigereire mwaki-ini. Let no man cause me trouble. I've been troubled for long. I've been troubled for long. I bear the marks. I bear me the marks. Ruetekira twe mbere ya Ngai. Tukiuga ciugo ici ni tondu wa maria tugereire. Jesu agiathana mundu ucio aurwo. Ni tukuga jaura merigo iria merito neria meho iria tomala nemolero jaura nitakunegera jaura ya merito ya meho toma nama jaura fafa jaura nitakunegera jaura jaura You've been through fire. Mwaki ucio ndurari wa gukunina.
mwaki niguo the final stage thutha wa indo ciothe kuharirio no nginyagia cihagirwo na muruki uguthie kuraya nikio mucio ucio waku ndurareketwo gie thayo no ria thayo gucoka kuo muruki ni uguthie kuraya ni ngai uretikiritie mwambe muthigwo ni ngai nionaga undu ucio kihaniko tumaga turi umutetagia ni arama rubati wikata Paulo tia kuhithaga arama icio ringi wi mbere ya ngai I bear the marks ona Jesu ciake ndahithaga nginya umuthi orona riu aguuranirio tukamumenya ni tondu wa arama wewe na cigana utari turacora raini ati mwaki ucio we thiini waguo no akinya muthia twarie wira wa let no man cause me trouble from now wada ukuhe mweke rehe mirigo yothe haha mathabahu-ini ino get a hold of a good sacrifice ita sacrifice yaku hindi ciothe kigongona kiaria and a sacrifice no nginya reho kigongona-ini na riria twakinya hinda ta riri niguo koraga andu angi ngoro ciao no meciria ni gwicurania turenda gucora raini haha kuma riu guthie na mbere tuge muturire wakinya hau mwaki ucio ni ngeretio naguo miaka mingi unjinaga o mwaka ndenda kuhingura mweke uyu andu othe marehe indo ciao haha cia kwinyitithania na kiugo giki ati ti theru I bear the marks ndacirehe mbere ya ngai I will not struggle again reke njorero raini ingi ya ati thutha uyu gutire mundu ukahota kurugama mbere yakwa ugetiriria tukina rwimbo ruru bring your sacrifices bring your sacrifice come forward
Tatangatha thĩinĩ wa bũrũri wa kĩroho na wa kĩmwĩrĩ kuma rĩu gũthiĩ na mbere gũtirĩ mũndũ mwĩkinaĩ kana arĩa metagwo gũthũkangia magetirĩrĩria mbere yaku. Kuma rĩu gũthiĩ na mbere mĩrimũ ĩrĩa ninaga mbarĩ yanyu kama bamĩrĩ yanyu ndĩrĩ hĩndĩ kũruta wĩra rĩngĩ. Gotige horera ũguo. Maũndũ marĩa mothe maninaga mbarĩ yo yanyu manatũraga mecokagira twacora raini ya kĩroho na twacora ya kĩmwĩrĩ. Maũndũ macio mothe every cycle ĩrotwĩka broken in the name of Jesus. Irumi iria ciothe itũraga iceraga kwanyu cia arata cia aciari a kĩmwĩrĩ na kĩroho marata arĩa metagwo amuku aitũ metuaga nĩ arata no matwendagĩra ũru. Ciugo iria ciothe ciĩrĩrĩ-inĩ cihanĩte kĩrumi irokinya mũthia rĩu in the name of Jesus. Kũrogĩa na raini ya gũtũma we kuma rĩu mũthiro wa kĩmbeca ũkinya mũthia. Mũthiro wa thayũ wa kĩhiko ũrokinya mũthia. Biacara ciaku gũcokaga na thutha kũrokinya mũthia. Mũthia wa kĩrĩro kĩrĩa gĩtagwo gĩa kĩeha wakinya haha ũmũthĩ. Wakorwo gĩ kĩrĩro kĩrĩonekaga kwanyu kũrĩonekanaga kĩrĩro kĩrĩa kĩũrĩtwo nĩ gĩkeno. Maĩ maromwĩtĩkagĩra kĩrĩa ũrarĩaga gĩgagũthũkĩra rĩu thiĩ ũrĩe kĩrĩa wĩtĩkĩrwo nĩ mwĩrĩ. Kĩrĩa ũranyua gĩgathũkĩra rĩu thiĩ ũnyue ndakũhingũrithĩria kĩrĩa wĩtĩkĩrwo nĩ mwĩrĩ. Rĩu thiĩ mũgathereme kwanyu kũrogĩa na rũirigo rũrĩa rwĩtagwo rwa thayũ. Kũrogĩa na rwĩmbo rwa mũhiki, rwĩmbo rwa njahĩ, kũrogĩa na iroto cia igũrũ. Kwanyu kũrohana Betheli harĩ igũrũ rĩnyitanĩte na thĩ. Monage iroto cia igũrũ na warĩa makakungia mĩgiro ĩrũke kwanyu ndĩkanakĩre thome wanyu ĩgathirĩra hinya hau. Na nĩkĩo ndatangatha rĩu officially, let no man cause you. Gũtikagĩa na mũndũ thutha ũyũ ũkamwĩka ũru. Nĩ mũrĩkinyaga bara gatagatĩ na nduone ũru. Ngari yaku nĩ ũrĩtwaraga na thayũ ndĩgakũninĩra bara. Nyũmba yaku ndĩkona ũgwati. Meici nĩgathugunda gũtonya gwaku no ndĩkarĩkia mũtaratara in the name of Jesus. Na arĩa makanyitana moko moige mathi gũkũharagania mũguĩ wa Jehova ũroharagania kambĩ ciao. Ũroharagania kambĩ ciao. Acio mamũkagĩra mehithĩte twatũma mũguĩ wa Jehova ũharaganie kambĩ ciao in the name of Jesus. Mũrũ wetagwo mũgũnda ũrĩa mũthakama ũrĩa wendetwo nĩ Ngai. O tũrĩ o hau tũtingĩkena hamwe ithuothe. Kwĩna angĩ maraigua nĩ matigĩtwo thutha. Gĩkeno gĩkĩ reke tũgayane hamwe na wapendwa arĩa maraigua ndaigua Jesũ nĩ mwathani. Ngũkũhe mweke ũyũ ũke haha ũmũrĩkwo nĩ ũtheri wa karĩma-inĩ ũrĩa ũmũrĩkaga ngoro. Jesũ agũtirĩra gĩthithi kĩeha no kĩrĩthira. Ũtheri wakarĩma-inĩ ũmũrĩkĩte ngoro. Jesũ atirĩra gĩthithi kĩeha no gĩgathira. Na ũtheri ũcio no Mwathani nĩagwetereire we ũmũrĩkĩte ngoro. Tondũ Mwathani na kĩgũria nyuma ũkekinyĩra Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro. Jesũ
Ngai mwioneri neyonera mioyo haha. Hallelujah. Indo ici ikieheragio nĩngwenda gũkaribisha Reverend Mũrĩithi atongoria andũ aya ihoya-inĩ. Ndũkamakiuna ndũgathikithio nĩ marĩa mothe ũragerera, ndũkamake ona wanyũrũrwo, Jesũ mwena waku ũmũthani. Ndũkamake ona ndũgathikithio nĩ marĩa mothe ũragerera, ndũkamake ona wanyũrũrwo, Jesũ mwena waku ũmũthani. Amen. No nyende turi hamwe na andũ aya harĩ ciugo Musa iria Isiraeli macokagĩrĩrie runo rwao rwa ngoi nigetha matikanagwe mahiga igũrũ me kĩrĩma-inĩ. Even if you are saved, it is very important to renew your salvation every morning. Koguo no nyende we hamwe na andũ aya tondũ tũrathiĩ na mehia, we ũranjĩte ũrĩa TV-inĩ, we wĩ hamwe nani whoever we are, reke tũcokererie runo rwa ngoi tutikanagwe mahiga-inĩ, ngoi ĩrĩa tũkuaga ya kũhonoka. Koguo cokera ciugo ici hamwe nani, uga Mwathani Jesu. Mwathani Jesu, nĩndoka kũrĩ we, nĩndoka kũrĩ we, nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa tondũ nĩwanjarĩria, tondũ nĩwanjarĩria na nĩwanyonera, na nĩwanyonera kĩĩrĩgĩrĩro. mwĩrĩ wakwa, meciria makwa, thamiri yakwa, na kĩrĩa gĩothe gĩtagwo niĩ, nĩndakũnengera. Ĩtĩkĩra kũnjora njoro ciaku nĩgetha ngagayana hamwe nawe ũhoro wa kũriũka. Nĩndacuria karũrigi gagakarakũ ngoro-inĩ yakwa, mwĩrĩ-inĩ wakwa, ũtonga-inĩ wakwa, ona matukũ-inĩ makwa mothe. Ũru ũngĩgoka ũkanyamarũra. Tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa ciira na ũrĩandĩke ibuku rĩa kĩririkano, na rĩrĩa ũgoka ũkahe muoyo na ũthamaki wa gũtũũra. Twagathire rĩtwa rĩaku mũthamaki na ũnene warĩo, we wona kwagĩrĩire ũthare andũ aya hĩndĩ ĩyo kanitha uma na mahinda maritũ, tũtikũmenyaga Roho Mũtheru oima na ihu, na nĩkwendaga gũciara na nĩarigithatha andũ ana, na niĩ ndahoya aya magũikaria nĩgetha ũciare aya ana, onao ũmaikarie mathiĩ magaciare maita mana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tutue ũmwe ki o ũrĩa inyuĩ na awa mũrĩ ũmwe. Andũ aya marotonga na indo, marotonga na marĩtwa, marotonga na igweta, ũromaninĩra mĩrimũ na hathara, ona mbara iria ingĩtũma maremwo nĩ gũtũũria kĩrĩkanĩro. Matue aku ũmũthĩ, ũcoke ũmahe andũ a hũra waku nĩgetha matigathiĩ kũũra, matũũre thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ, matũũre matukũ maingĩ na maiganie, na rĩrĩa ũgacoka ũthamaki-inĩ waku, niĩ nao na andũ aya tutikaganwo ho. Weka ũguo gocwo na ũkumio, na nĩ kwenda-inĩ gwaku ithe wa tha, ona kwa mũriũ, ona kwa Muoyo Mũtheru ndahoya. Thank you so much. Tikira kurugama na iguru. Kubariki. Asanti. Washira, tachukua hawa a minute. Mtafuata Washira, ukorwo ina handbag woe, nigetha ũthiĩ details yaku na Ngai akũrathime. Thĩinĩ wa notice yo, my lordship, no nyende gũtangatha kũrĩa arĩa maratwĩrorera TV-inĩ, Ngai amũrathime. We wahonoka hamwe na andũ acio, caria kanitha ũtungataga Ngai na mana roho, na kanitha ũhunjagio ũhoro wa maandĩko ma Ngai na ũhoro wa Kristo wa gũkua na kũriũka, na ũtuĩke ũmwe wa Kristiano arĩa a Mwathani na njĩra ya kũhonoka. On Wednesday nĩngwenda gũtangatha twĩna fellowship ĩtagwo Gethsemane experience, na my lordship nĩ gũtangatha hau. Reke njuge ngĩrĩkĩrĩria arĩa moima na indo ciao mekwenda kũruta nĩ ũndũ wa igongona rĩu rĩarutwo haha, angĩ nĩ moragia tũgwĩka atĩa. Hena namba ĩracera hau
itikira gutuma igongona riaku thiini wa namba iyo no tume thiini wa paybill no tume na namba iyo ingi ya M-Pesa send money na wona yatuma ikuruta ritwa Damaris Mathia na Ngai ni egukurathima ari cunjĩ cia 10 ari migerio ya mbere ari gukura marigithathi ari gukura tĩri waku ari gukura igongona oro riothe rĩgiĩ ũndũ ona ũrĩkũ tuma hau na warikia gutuma wandike message tumiriri nguhi yumagarie igongona riu nigetha Ngai akurathime tukihoera indo cia andũ aya na ngoro ciao no toka wao ona we tukayukorwo wiho support program hiyo na thank you muno kuri Githima TV na leo thema twiroragĩra. May God bless you so much. Tuinue mikono zetu tunyoshe kwenye wako ndio kamera iliku. Thank you muno. Tuinue mikono zetu tumere Ngai amarathime, Ngai ameke wega muno, Ngai amagitire, Ngai amamenyerere na aturie njoro ciake maundu-ini mao mothe. God bless you so much. Asante sana askofu. Amen.